Benjamin William Mkapa uria ukorirwo akihuruka na miaka 80 nomwe uria wakorirwo gitigira mundu ugwitwo Kikwete Jakaya na ni akorirwo agitongoria bururi ucio kwambiriria mwaka wa 1995 nginyagia mwaka wa 2005 kuria akorirwo agitigira mundu ugwitwo Jakaya Mrisho Kikwete. Ni akorirwo akihuruka muthenya wa umuthi kuria akorirwo ndumiriri kirutwo ni President Magufuli agithie na mbere na kuga ati bururi ni ugukorwo wa Tanzania ni ugukorwo gicakaya gikuo kia Mkapa ni undu wake president na magakiuga ati ni megukorwo makire na nduku mugwanja cia gukorwo makiomboleza magithie na mbere na gucakaya gikuo gia president uria wakiri wa kwao na ni akoretwo mundu wa gukorwo akinyitithania na kurehe gatagati thayo gatagati ka mabũrũri. Nitukuririkana ni umwe waria makorirwo makinyitanira na thirikari itu na mundu ugwitwo Kofi Annan riria gwakoragwo gukirehwo thayo ni undu wa thina wa githurano kia mwaka wa 2007 ni umwe waria makorirwo makimediate kana makiaririria na makirehe thayo gatagati ka bũrũri witu na bũrũri wa Burundi onaguo ni makorirwo makiri umwe wa andu aria makoretwo makinyitanira na kamite itiganite cia kurehe thayo na uiguano. Mundu gwitwo Mkapa Benjamin aroma makwega kuraga tugakiona kuma kuria magikiugite ni marutite ndumiriri cia itiganite magithie na mbere na gumon magakiuga ni akoretwo mundu wa gukorwo akirehe thayo ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na kiorio koretwo akiruta ndumiriri ya mashaka ya kuri bururi wa Tanzania ona andu a nyumba Mkapa. Ayo ni ndumiriri ya kuma kuria State House na President Uhuru Muigai wa Kenyatta githie na mbere na kuga ari mundu mwega na mundu wa kurehe uiguano gatagati ka andu aingi. Ndumiriri ria yumite thingiraini wa iregi nake John Pombe Magufuli uria ni bururi wa Tanzania agakiuga amesitikishwa na kifo cha mzee Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya 3 na agakiuga ni aririkanite mapenzi yake makubwa kwa taifa. Agakiuga ni mundu wari wendete Ngai mchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amina. Ni ndumiriri ya president wa bururi wa Kuria Tanzania John Pombe Magufuli. Andu aingi magithie na mbere nake Alfred Mutua wa Kuria Machakos governor agakiuga nake ni athiite na mbere na kuga ati ni amakitio ni gikuo kia mundu gwitwo Mkapa na agakiuga ari muthuri mwega mwendi thayo na ni akoretwo kihingo gia thayo na kurehe uiguano gatagati ka andu aria othe magikoragwo mekire na ngahiha. Agakiuga he once told me ni amwirire muthenya umwe thiini wa atongoria ingi ati ni agagituika president wa Kenya ni mundu gwitwo Mutua. Raila Amolo Odinga onake ni agikorwo to akirutuma ndumiriri yake ya mashaka yakiuga President Benjamin Mkapa ari murata wake wa hakuhi na wa Kenya na ni ari mundu mwe wa Pan African ari andu othe makoretwo magithie na mbere na kurehe uiguano gatagati ka mabũrũri matiganite. Ni ndumiriri ya Raila Amolo Odinga na ni ugakiririkana niwe waikarire gatagati ka Kofi Annan na gigiguithania Raila Odinga na mundu ugugwitwo uria wari President Mwai wa Kibaki na magitikira kuruta wira. Tugukorwo riu tugithie imwe kwa imwe ndurumeni matũra-inĩ tukorwo tukinyitanira na Duncan Wanga uthie na mbere na gwitia nyimbo nake Duncan Wanga kuria Uasin Gishu nake atwire kurokire kuhana atia kuria mwena wa Uasin Gishu agakiuga maundu no marathie na mbere na kuma na andu no mararuta wira wa kazi mtaani. Duncan Wanga, good morning, kuhana atia rucini? Duncan Wanga ni urajigwa? Ni wega muno wagecio gutwika ndina gukigwa wega ukiria nani no ati kiri na thina ndakirwo ni mwerekeri ati jarenirie nawe na guko Uasin kiri wega na liwa ni arukire wega muno tukenete muno ni Ngai uri atwikire no itana kwira ndeto yo umuthi kana mohoro maria twina umuthi ni ati muthenya wa ira twakwirire uhoro wa andu aria
maraikarire na andu ao aria makuite nyumba-inĩ no thutha wa kuga ũguo kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩrakĩoire andu kana mutumia ũmwe kũrĩa mwiruti kundu gwitagwo mwiruti kuria mundu uyu ararigitwo uria agwika mutumia wake na aragitwara kuria referral na andu ao marakiuma kuria Western marakinya hau referral na kurakioywo thakame niguo ithimi icio cimenyeke kana mutumia ucio arakire ni wa COVID-19 kana ni murimu ongi angikorwo arai naguo na ukinya muthenya umuthi family iyo guku thiine wa county ya Uasin Gishu magieterera ithimi icio cikinye muthenya umuthi niguo mahote kuoya mwiri wao mathie maka uthikene kuratwikire na matiri marawona tondu matiitikiritio guthie kuona kuria mochari thiine wa county no ya Uasin Gishu kana Moi Teaching Referral haha Uasin Gishu na ni undu turakenera tondu ndomeriri ino ni irakinyira andu aingi muno na tukona ikinya rikioyo na ni undu wa gucokeria Ngai ngatho na muthenya wa ira twathire kundu gutigaine ni undu wa program ino iretwo kazi mtaani ile irandikire imwana nyingi muno kana mbeu njithi nyingi muno aria matararutaga wira ni undu wa COVID-19 kana aria matigithitio wira ni undu wa COVID-19 na undu ratukenirie ni ati tauni itherete guthera wa geci na ungioka guku Uasin Gishu ndungiona nginya iratathi na twathire kundu gwitagwo Ziwa kuria Moi's Bridge na kundu gutigaine na andu ni makenereire muno wira ucio wa kazi mtaani makiuga andu kana imwana ici ni iraruta wira mwega guthondeka mitaro guthingura mitaro na gutuguta na kuiga utheru o wothe kuri kundu gutigaine muno tauni iria ci njira-ini ungithie kuu ni ukuona utheru uria uthiete na mbere ginya andu a matukani marakiuga kwari na giko kiingi muno no ungithie riu customer ni maragikenera kugura indo ciao tondu wotheru uria wiku no imwana ici ni irakiuga ni undu wa wira ucio muingi iraruta munene wa bururi no akihote kumarumbuia kuongera mbeca nini niguo nao makihote gukena na guthie na mbere kuhe family ciao irio no wira ni mararuta mwega muno makiuga maraterera thutha wa thiku 11 monekana ni magukorwo makiheo kanyamu ni thirikari o uguo meritwo na oho twahotire kuona ati mbeu ici njithi kana imwana ici ni thomu nyingi ni thomu tondu twathithie na arimu angi mekite mathomo ma IT angi ni athomu mena kothi nyingi muno na marakiuga thirikari ni bataire marumbuie kumahe mawira mangi na twathithia na arugamiriri a kazi mitaani aria turacemanirie nao miene yo na marakiuga ikereka ria keri thirikari ni irona ta yahota kumahe mawira mangitiga gutuguta na guthondeka kana kuiga utheru thiine wa county ino aria magukorwo mena kothi itigaine makuhota kuona makiheo mawira ma bata hanini tiga gutuguta na guthingura mitaro iria miena itigaine niguo mbura ya kiura ndega mai matiga kiarahe tauni na kundu gutigaine uguo ni undu mathiete na mbere gukenerera makiuga thirikari ni ikite wega na andu kana aikari matigaine maraikenera muno mene ya Moi's Bridge kwari na ciana cia kinyitogo kia hinya iria ingi cigakioywo aciari magetio mbeca thaa ici maundu macio ni mathiete thi hanini kuringana na aikari akuu na twaritie nginya na macibu ma kundu gutigaine magakiuga wira uyu ni mwega muno tondu ni uragithie na mbere kuona uhoro uyu wa kwaga security ni urathie ugicokaga thiine wa kundu gutigaine thiine wa county ino ya Uasin Gishu magakiuga thirikari ithie na mbere o uguo kuhe imwana ici mawira matigaine niguo mone uhoro wa kwaga security miena itigaine ndurathie na mbere na undu ungi itana rekia wa gecini ati county ni ya Nandi kuri aria mari thiine wa county iyo andu atano muthenya wa ira ni marahotire kunyitwo ni andu ICC kana EACC aria marakirua na aria marakihuthira mbeca cia muingi na njira itagereire na andu aya ni marahotire kunyitwo tondu mwaka wa 2013 na 18 ni makihuthire milioni 19 na njira iria itabataire na andu aya ni magukorwo magikinywo igoti-ini muthenya wa umuthi thiine wa county ino ya Uasin Gishu niguo mahote gucokia mathitanga macio mathitangitwo namo kuhuthira mbeca cia muingi uru na ukirikana miaka 3 mithiru uguo twari na mundu umwe uria warugamirire mbeca thiine wa county ya Uasin Gishu na anyitirwo na milioni 12 bari thiine wa nyumba yake akuite o na ikonia
wageci ona tondu ugaga ni tugutonga tungikinya hau ni twatonga muno na twahota gucokeria Ngai ngatho ndie na maingi na ngicokera ni kuga ati ni tugutonga uria ugaga onani ndiretikia uguo ngigucokia studio. Thank you muno Duncan, no tugutonga in Jesus name, na ndirakwira tutigutura uguo ni tugutonga. Thank you ni mundu gwitwo Duncan Wanga. Tukorwo tugithi kuria kaunti ya Mombasa na Kendego wa Gathungu twatigireire ni enjwo na ndio riu akiendagirwo ko ni arathii na mbere na gutwira uhoro wa aikaria kuria mwena wa Mombasa, na ni arathii na mbere na gutwira ati thutha wa kuhingwo kwa kahinda gutanyihire mieri iri andu ni undu wa murimu wa COVID-19 gutherema igoti ria Mombasa ni ritanyitwo gucokereria utungata waguo. Ndegwa kuhana atia Mombasa? Good morning, Ndegwa ni uranjigua? Thank you muno wageci wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mweno wa gicowaine na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na rucini rwa umuthi ndokete thiini wa magoti ma Mombasa na ni kuria gutanyitwo ati mihango thiini wa igoti ria Mombasa ni gukorwo igicokereria muthenya wa umuthi na u ni thutha wa kuhingo kwa makiria ma hakwi mweri umwe ni kurumirira riboti cierikanite ati amwe atungatikana aruti a wira thiini wa magoti ni makoretwo tukana mekiritwo mukonde gukorwo na murimu kahinda-ini gaka na muikariri giti wa kiugano kia mawakili mweno wa Mombasa niguo nake akorwo agitutariria na asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba utuelezee sasa shughuli za koti zinaonekana zitaanzia hii leo, pengine kuna mikakati gani ama kumewekwa mikakati gani kufuatia janga hili la COVID-19? Kwa sababu kuna watu walipatikana, lakini baadaye mmoja sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu na kurudia hali ya mahakama hii kwa zile headlines za ambazo amewekwa wakili. Tumeleta kuhakikisha koti zinafanya nyanja ya haki kwamba waweze kuwa wajasiri. Nyakati hizi zinahitaji ujasiri wa kipekee, kwa sababu tukiogopa sana hakika hakuna kazi itafanyika. Tunajua Mungu yuko na zote tutakuwa washindi. Na pengine mko na mikakati yoyote mumeweka kumalizia zile kesi ziko pending? Kwanza, katika zile kesi ziko pending tunatumia teknolojia ambayo itasaidia kwamba mahakama imeanza kupeana tarehe kwa zile kesi ambazo hazikuwa. Kwa hivyo kwa sasa sisi kama mawakili na mahakama tunaungana pamoja kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea jinsi inavyostahili, lakini tunaomba Wakenya wote wazidi kuombea idara ya mahakama, wazidi kuombea nchi na wazidi kuombea viongozi wetu ili maamuzi wanayofanya yawe ni ya maamuzi ambayo yana ujasiri wa Mungu. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Wageci no waigua na ongekorwo no ujitikirie buri wa tugacokia ngatho ni undu wa Ndegwa na ndirakiona kwina thina wa mitambo tugacunga muhira ni undu wa kiria ekwenda gukorwo agituonia na agithii na mbere na gutuonia uhoro wigie maundu maria maragikunuka kuria mwena wa Mombasa. Ngakuririkania uhoro wa Maridadi Motors ni undu wa gukorwo ukigwatira kuigithia na Maridadi Motors ni andu aria me kambuni iria ino baciriri na umenyereri gwa kahinda ka miaka 15 maturite marutite wira. Marakwira atiriri mena mweke waku wa kuigithia na muno ni kugura ngari we waritaire na we wina mbeca ngenda gukorwo gicionjorithia citegukuhe stress ogwika atia uguthi kuria kwa Maridadi Motors makuhe uria makoragwo makigura ngari ugure ngari iria ungihota kugura macoke makwenderie haria mekwenderia ni hao kuria uria mekwenderia ni hake we waku ni kuigirwo mbeca ciaku.